nä teithie å rä a ingä hoya nä njeri kå rä arä ngai amå teithie acoke må ciäetagwo njeri mangä rä ti njeri acoke må ciä nä getha oe ciana ciake tondå nä ma må rigo å rä a akä ndigä ire nä må rigo må ritå agä coke kana okorwo nä wä ra wathire å kä menye ciana ciaku iarä irä nä irathä nä ka reke ngå nyite å geni mwä rori wakwa gå kå nä kuo gwa County Digital TV na må thenya å må thä ta å rä a må rakä ona tå kä rä na awa mam haha å guo å rä a å gå korwo agä tå tarä ria rå gano rwake rå rä a akoretwo agereire må tå rä re-inä wake nä tå ä maå ndå nä maingä andå makoretwo makä gerera rä u ona å rä o hau rä ngä kå rä o marä a å ragerera no rekei tå he awa mam gå tå må thenya wa å må thä akorwo agä tå tarä ria maå ndå marä a akoretwo akä gerera må tå rä re-inä wake na angä korwo wä na å teithio o wothe å ngä korwo å kä må teithia naguo ä tä kä ra kå må he kana kå må hå rä ra thimå tondå nä egå korwo agä tå tigä ra namba yake må ico må ico wa video ä no niä wanyu mbiå wa kä gotho reke tå nyitanä re å horo waku mam å horo wakwa nä mwega marä twa wä tagwo atä Gladys Wanjikũ Gladys Wanjikũ Gladys Wanjikũ kwanyu nä umä te nä mä te mwena wa njambi-inä njambi-inä gå kå Naivasha rä nä kå hika kana nä atä kana nä wä ra gå kå nä gå ka njå kä te gå cera gå kå nä gå ka å kä te gå cera ta tå tarä ria atä rä rä hihi nä maå ndå marä kå å koretwo å kä gerera maå ndå marä a ngoretwo niä rå gano rwakwa ngä gerera nä ndaciarirwo o ta ciana iria ingä nä baba na mami na rä rä a ndaciarirwo rä nä manderire ona mathä na tondå matiarä kä tå onao no wä ra marutaga wa kå rä mia na makä ndera nä ndacokire niä gä thomo ndionire kå ringana na mami tondå marä ona mathä na rä u nä ndacokire niä ngä kä ona må thuri na ngä hika na rä rä a ndahikire rä ndahikä ire o må thuri å rä ona mathä na o makwao tondå ndarä kä ndå rä u wä ra å rä a arutaga wä ra wa kå rä mio nake athia naku akahå ra mabuti nä getha tå kä one gä a kå rä a na nä twathire å guo tå gä tanahä rwo na ciana arä o mawä ra-inä mau na ni no ndonire må tå rä re no må ritå ngä thiä ngä må teithagä rä ria nä wä ra å rä a ndarutaga wä ra wa ngå kuna ngå må titå ngagä å ka ngendia tå bia tå u tå gagä å ka tå gakä rä a ä må thuri nake arutaga wä ra å rä kå arutaga o wä ra wa mabuti wa kå rä mia mä gå nda wa kå rä mia mä gå nda ä harä ona kä bä rå a rä u tå gä gä thiä å guo na tå gä tanahä rwo na ciana må gwanja na ciana icio må gwanja rä tå rä o mathä na-inä o magå gä teithania kå ruta wä ra rä må thuri nä athire å guo akä rwara agateng'erio thibitarä kwa ng'othi niä ona agä twarwo niä ndiarä ikuä hä tondå ndarä må titå kå gä etha gä a gå kä rwa gä a gå kä he ciana tondå nä akä rwarire na rä rä a ndokire nä guo ndakä iguire nä ateng'erio thibitarä na gå teng'erio gwake thibitarä athiä no gå kua akuire akä hurå ka rä u ningä ngä coka o thutha gå gä ikara na mathä na na ciana tå gä gä ikara å guo tå kä hå raga mabuti na rä a makä rä anenanene na thutha å cio mwanake wakwa nä guo acokire å rä a må kå ru ndatigä irwo nä anjä rire nä egå thiä na gå kå mwena wa mathai nä ambe ngå rie rä hä ndä ä yo må thuri waku arakua rä ciana ciaku ciaigana å yå må nene arä aiganaga atä arä må ndå nä athomete nä athiä te thukuru aca tå tiahotire kå må thomithia nä å ndå wa mathä na koguo ona primary nda matiathomire
Aha, sadai giri school. Aha, sha. Nani siyana siyo da ita dhomete kana? Eee, mgoti yu dhomete. Mgoti modo vieta edu kuru. Eee, no, umoetu. Eee. Ule ya vezuza. Ule ya wa... Wa mwisho. Eee. Uche no yu vieta edu kuru. Eee. Aha. Ele yake jirire adie na guko madhai nigeza tukata idhania muto ulirele. Adie madhai nikuwa age koro waika ikara tame yaka etatugu. Aso koka. Oka niguo kie muru wanukuma madhai. Oka niguo tu wagi dhubura na nake na murimu. Ani teto ni murimu yu wagi zuri. Na higo. Gimuwa na gimuto wala kwa ngodi. Kwa ngodi, kwa ngodi ni niko, niko kwa Naivasha? Ehe, ni mwena wajafi ne, ijinia. Gimuto wala, niko deli wadi muto wale bele kudwe guzi ya kome. Niko damule hile kwa Naivasha. Damule he Naivasha li. Niwaki. Niko daki gia na nake, oo kia na nake na marina, ni dali na ito siya kwa to dali na ngobe. Walina? Na ngobe. Ngobe? Nalilea aki nyele iluoni niko kikara kuko na Ifasha. Wete kamulimu niyo nene hile mono. Niko daki ya ngobe mwe. Ege dilera goku na Ifasha hospital. Akituweka murimu wake ni wakira mono. Ngeruwa de mutuare na Ikuru. Na madhena. Ngeruwa de azie na Ikuru. Kwa ni inatawi iti zatu. Wageta agera go. Udere to de mutuare bere. Uno adire nige zaigo isio. Nidhiye kundu iko keruto idhodeko. Udiya kire na hinyosi wago keota uvedhiye makeria mahau. Ngobewe genike alire iloko unaiku. Nego da... Da kegele nidhiye nake nye geke iguwa ne da atorio. Higorole ama zena marea nye da kire namo. Nego da moso kire na musi. Da moso kire musi ere. Iko tuwale ikara kire nake tabi kigele yuguwa. Hongi muta angira kato dole inoani edela hake hanganga ayangiri unao. Ni matu kire hako waga gukorome musi todua kikeze na kire nake okeyari musi. Todole kutikele mudo urage kuta idiriria. Na alea mugeta idhani ya naore nikonywa. Siyana siya kwa? Isi geina kukuzi. Isi siya dhuga? Utile mudo wena hakiri todole wole mudo lege na oko nywa vina kuwa nywa. Nia gole ilo johyo na lege mekura rakiye na kumasho hini. Ule ya dake gara nile na hake nile dake le miro. Tondare miro wanego kekira hau todo wa mazena male ya dake le namu. Na idono wa igu wane siya gizile ile madhifitari hini. Uku mahu nogo soka ni sokiri ake huru keo kumusi. Ahuru keiri omusi. Hede yo mwana ke. Nye nidrali na mwana sukuru. Urazo maga sekodari. Uyo mwana usi wa aduza. E sekodari kila adikiri kwa? Ya diri. Form 3. Nale huu. Eku mahede omoro wa nina arwara. Utaidi ora dao taako mutaidia na guwa ngope. Wadira na guwa mutulira wa muanosio na guwa kea na tawadira. Todo wa uneho dake tutagota idio wako kemozomizia. Mwako wode da zomete. Todo wa adie sukuru wako one sukuru adie. Watu wako ingatanu kakoro fisi. Yote te kuruta, kumutaidhia. Mwaka muki mawe dado omete, nano nijulirie. Hali ya meku unyona. Uyo gata kutaidhia mwanosi unasuku. Ataidhirie todu mimani ikile miro. Ngobere, isi yowedi diere, siyale siiria?
ciarĩ cia gũkama koguo nĩ wakamaga ũkendia iria rĩu tũkona rĩngĩ gĩa kũrĩa na gĩakwa ũkĩmũthomithia ũcio wa thutha nĩ ndaugĩte nĩ ngũkĩmũthomithia hau nĩho thĩna wagĩũkĩire woyũ ũngĩ ũyũ mũkũrũ arwara rĩu akĩhana ta akĩnina indo iria ndakĩrĩ nacio na wakiuga ũyũ mũkũrũ rĩ nĩ mwateithanagia hĩndĩ ĩrĩa aumagara gũthiĩ na kũu Maathai-inĩ mwateithanagia koguo nĩ ahotaga kũrũgamĩrĩra nginya ũyũ mũnini gũgĩthoma hau arathoma ingĩamwĩtirie mbia ndarĩ na thĩna no aya angĩ gũtirĩ mũndũ angĩca angĩri nĩ kũnyua acio nĩ akũnyua mwana ũcio rĩ nĩ mwana wa mũirĩtu kana nĩ mwanake mwanake e thukuru kũ athomagĩra ragia ĩtagwo ragia sekondarĩ ĩyo ĩtagwo ragia ragia javini na wĩige kĩrathi gĩa thiri hihi rĩ no ũkorwo ũkĩmenya ta mwaka ũyũ atathomete rĩ hihi aretio bici ya mbia ta cigana tamu tũretagio ngiri ithathatũ o tamu na arĩa mũico gũthiĩ thukuru kwarĩ rĩ kwarĩ mweri wetatũ mwaka ũyũ wothe ndathomete koguo na tamu ĩrĩa ya mbere mũtiarĩhĩte tũtiahotete kũrĩha rĩrĩa mathĩna macio ma mũrimũ rĩu maingĩrire rĩ noguo rĩu nake mũtũrĩre wake wahanire ũgũgĩthiĩ ũkĩremaga tondũ rĩu niĩ kĩrĩa ndakĩona rĩu ndarũmbũyagia ũyũ wĩna mũrimũ wĩna mũrimũ na mũirĩtu rĩ waiga onake gũtirĩ onake atũmaga na ndimuonaga niĩ ona ndũmuonaga kahinda ka mĩaka ĩtatũ ciana ciake rĩ tondũ no ũrakĩhang'ia hihi rĩ yake na nĩnyuaga rĩu nĩ kĩrĩa niĩ ndona kĩrĩa wona nokĩo mekũrĩa nĩkĩo tũteithanagia rĩu nao to makĩrĩ o hau riko-inĩ thukuru mararĩhĩrwo no matithomaga mathiaga onao magakĩingatwo ndageria rĩu gũtindĩkana na mũtũrĩre wao onao rĩ ũkahana no ũrakĩndoria tondũ nginya irio no nĩ ndĩragĩcaria koguo marĩ o mũciĩ wĩhoe mwĩrorere nĩ ũndũ wa mwana ũcio wĩ thukuru ona mwana ũcio wĩ thukuru ona ciana icio ingĩ cikĩrĩ mũciĩ arĩria mwĩroreri ngĩhoya ũrĩa ũranyona niĩ ko wahota kũndeithĩrĩria na gũthomithĩria ciana ona ta ũcio ũkĩrĩ cukuru ĩyo nene na nĩ akĩremirwo nĩ gũgĩthoma nĩingĩkena mũno kondo na mũndũ ũkũhota kũnyitĩrĩra nĩgetha mwana ũcio arĩkie cukuru na kahinda-inĩ gaka rĩ ta rĩu tha ici makoretwo makĩremwo nĩ gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa fees rĩ makoretwo magĩka atĩ maikaraga gũkũ mũciĩ matithia ciĩbarwa ũcio mũnene aya nini nĩ anini manini matingĩthiĩ no ũcio ũrarĩ cukuru ũcio rĩngĩ nĩ egũgĩthiĩ rĩngĩ ageterwo rĩngĩ wĩra wa kumĩria rĩngĩ tũboga gũcimbĩra andũ kawĩra ta kau ciana ici cia mũirĩtu waku rĩ hihi ũrĩa mũkũrũ ena mĩaka ta ĩigana hau akũrũ kena mĩaka ta kenda ũguo koguo rĩu tũu tũngĩ tũnini twĩ thutha wake mwĩroreri nĩ wakĩigua maitũ ũcio maitũ ũyũ twĩnake haha ena mũtũrĩre mũritũ nĩ ũndũ wa ciana ciake citithomete ndarĩ na mbia mũthuri nĩ akĩmũtigire nake nĩ mũrakĩona no mũkũrũ agacoka agatigĩrwo ciana nĩ mũirĩtu wake na agathiĩ ngĩkĩmũhurũkia na ndĩna ciana o ingĩ ndigĩirwo nĩ mũirĩtu ta ciana ithano mũirĩtu waku na e mwena ũrĩkũ mũirĩtu ona ndigua kũrĩa thire agũtigĩire ciana na agĩthiĩ ĩĩ ena ta mĩaka ĩtatũ ũguo na mũirĩtu etagwo atĩa
Etago Jeli. Etago Jeli. Jeli. Eh. Kogo Jeli ile. Doe akoragwo mwena uriko. Asa. No ciana agutige. Ni ari muhiku. Asa daikite. Na kigia ciana icio agite ciana ari oguku murio nake. Ye. Kana agiaga ciana agoka karehe agacoka kana ringi akahika ringi makahikania na murume agacoka muci na hindi ino athi ahika ri ciana ciake ri athiaga nacio aca ndiagwo ũguo na agĩcoka ringi akoe na nda kaheo mwana agagũtigĩra agathiĩ rĩu koguo kuma athiĩ thaa ici ũraria horo mĩaka ĩtatũ ndarĩ acoka na ndakũhũragĩra nginya thimũ ũgĩciria no mathĩna marĩa makĩmũrutire mũciĩ marĩa akĩonire hihi nĩ magĩkĩragithi itwana tũu twake nĩ niĩ ngoragwo ndĩna ciana ciaku rĩ kwanjĩra nĩ ciana mũgwanja na mwanake ũcio wa mbere nĩ akĩrwara na nĩ ahurũka ciana ici ingĩ rĩ waiga ciothe gũtirĩ mwana ũthomete tondũ matirĩ magĩhota gũthiĩ thukuru ona primary rĩu mwanake ũyũ akĩhurũka ũyũ mũkũrũ rĩ ciana icio nini rĩ iria ciĩ thutha wake rĩ koguo already nĩ andũ anene thaa ici kaguo mwanake arahurũka ahurũkire mwaka ũrĩkũ hihi arahurũkire mwaka ũyũ wa gũkua arakuire o mwaka ũyũ kĩndũ mweri wa ĩtano ũguo ena ũkũrũ wa mĩaka ĩigana arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 34 na koguo rĩu aya me thutha wake gũtirĩ mũndũ ũngĩrora ũguo uge atĩ no mũteithanie nake acia tondũ rĩu matuĩkire akũnyua rĩu ona twana tũu tũnini niĩ ndaithagia rĩu ndathiĩ na kũu ĩngĩ korwo nĩ cibarũa ta icio ĩngĩ nĩ ciagire rĩu ona kaingĩ rĩu nĩ kũhoya niĩ hoyaga tondũ rĩngĩ cibarũa nĩ ciaga ta rĩu kũrarĩ na mbura mũno ĩngĩ wathiĩ kĩbarũa kĩu ona gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩtĩra na tondũ no marabatarania gũkĩrĩa rĩu rĩngĩ ngoya kĩondo niĩ ngagĩthiĩ kũhoya ciana icio ciĩ thukuru ici nini cia mũirĩtu ici cia mũirĩtu icio rĩu nĩ icukuru ciake icukuru wanjĩra wahikĩte mwena wa Kijabi Njabi-inĩ o nĩ Njabi-inĩ kũu nĩkuo kwarĩ kwa mũthuri na waimire kũu mũthuri akua kũu kũu rĩu ndaikara kũu nĩ ndagiirwo nĩ aria nyina rĩu makakĩngia mũno rĩrĩa mũthuri akuire rĩu tũkahana kũnyarirĩka rĩ gũgĩthiĩ rĩngĩ okorwo nĩ gwetha nginya gwa gũgĩkoma rĩu ũguo kũu nĩ mũrĩ mũgũnda mũthuri ndaheirwo mũgũnda nĩ baba wao aca na nĩ kĩ hihi gĩtũmi gĩatũmire gũkorwo akĩheo handũ ha gũgĩaka kana handũ ha gũgĩikara? Matiarĩ o mũgũnda. Matirĩ? Koguo mũikara gwa gũkombora kana? Ũguo tarĩ gĩcagi. O nĩ gĩcagi-inĩ. Mũgakorwo nĩ mwĩna handũ mwakĩte kanyũmba kana ga gũkombora? Kanyũmba ga kũheo rĩu tũgaikara. Kahinda gaka tũrarĩ ũguo rĩ, ciana icio ciaku rĩ, mekwo? Ciana icio irĩ o kũu rĩu mũciĩ. O kũu Njabi-inĩ? O kũu gĩcagi kĩu? Gĩcagi kĩu. No ciana cia mũirĩtu waku wĩnacio gũkũ Naivasha? Aca, onacio irĩ o kũu. Onacio ciothe kũu. Na nyũmba ĩyo maikaraga nĩ ya kũheo? Koguo mũtirĩ kwanyu? Aca. Rĩu ciana icio hihi rĩrĩa we wĩna gũkũ rĩ ũgĩetha rĩ kana nĩgũikara gũkũ? Aca, nĩ gũka gũkũ nĩ gũka. Koguo ũgũkĩte ũmũthĩ? Njokĩte ira. Ũrokĩte ira gwetha kĩbarũa coke ũcoke
Oh, kiuga hii ciana icio cigeikaraga ciewi kana ku. Eh, ndirokite ira. Ni njoka guku ringi ngakihura ngakiheo tuwira to kuhura nguo. Ni mutumi ucio ndona mwinake. Riuwe. Hihi thiini wa kihiko giaku ni mathina ta mariku wakorire ukigerera muthuri waku atanakua? Ni mathina maingi tondu nona muthuri ndari wira we wira uria arutaga ni ucio wa guthii ringi cibarua ta icio na ringi kibarua ta kiu ringi ni kirathi gikaga ria kiaga ri tugakorwo twina thina muingi tondu ringi ni madu ni ukiagire gia gukihe ciana no riria tuona ri ni twarutaga. Riuwe kahinda-ini gaka ri uiga mwiritu waku ndari mucii no korwo hihi kuria riri nokorwo no akorwo akirorera video citu hihi no nyende ukiarie haha ri niguo ndu wa hihi angigikorwo ni arakuona kana mundu umui na no ukigwete mundu akorwo ni amui no akimwaririe hihi no nyende ukirore kamera iria ukimwaririe ni kana mundu ukimuwire hihi no amuone na kuu na amwaririe ona angikorwo na kuu wira ri agikorwo hihi agigutethia agigutethereria uria ingiuga ni uteithio uria ingihoya ni Jeff kuria ri ngai amuteithie acoke mucii Jeri etagwo Jerio Margaret Jerry acoke mucii nigetha oe ciana ciake tondu ni ma murigo uria akindigiire ni murigo muritu agicoke kana okorwo ni wira wathire ukimenye ciana ciaku iariire ni irathinika Margaret Jerry ni athomete koguo Margaret Jerry akorwo akimenya ciana ciake ni irathinika ni atigeire mami wao murigo muritu na mamu wao no akiona ndakiri na mahinya na no akiende magiteithanie ona muno ti gucoka mucii ati oke ikare guku muno tariri ta gutuma uteithio kiria kinini arona na kuu agutumira tondu kuria riri no akinyua na akaria no ringi no agikoragira mathina maritu onake no ndangikiaga hihi o kindu ona okorwo no gwa kahinda ri agagutumira ona akiremwo ni guka no agitigiti no muno muno ambe amenye na aririkane ena ciana so Margaret oiga Margaret Jerry ungikorwo hihi no wone video ino kana mundu umuwi agerie kumukinyiria ndumiriri ino waiga ritwa riaku ni undu wa mwiroreri uria urakwirorera hihi na no ukorwo ukimenya kwanyu ritwa na kuria umite Gladys Wanjiku na nyumite Jabi na rani Gladys Wanjiku na nyumite mwena wa Jabi-ini mwena wa Jabi-ini Jabi-ini handu hetagwo atia kana itura ritagwo atia hau ugwo Sania Sania no akiigua Margaret Jerry kuria uri mamu wanyu Gladys Wanjiku ni arateseka ni undu wa ciana wa mutigiire ungikorwo no na video ino kana mundu ungiona video na nio Margaret Wanjiku na mamu wao ni kuma Jabi-ini turaretwo uria Sania etikira gutuhurira thimu tukwaraniria nawe na tutuike agukunyitania na mamu wanyu nigetha mugie na giikaro kimwe riuwe kwa ihinda riri hihi niki ungihoya mwiroreri urakwirorera haria uge kwa ihinda riri nii mathina makirio maingi tondu waiguo korwo ni kiria giakiri giakwa nii ni giathirire ndikiri kindu ona ta riu nii ndiri kindu riu nii ati kuria na kunywa nii noheirwo to no ngithire ngahoe kana ngiheo kawira ta karia ngingikiheo hihi mundu ungikorwo na kawira ri
ungiuga no makwe andu ringi makwirana na no mako kwi mundu ina wira wina guku Naivasha jafine yo na no agwitireka wira hihi ni ta wira uriku hi ungiuga ungienda ngiruta ndutaga no ngawa kuhura nguo kana gukirima kogo mundu ungikona wira arona no no kwagirire no agwitire hihi wina kaundu ka mwico hihi ungienda kuga tutanarikia video asa